rũtara rwa kũhĩhia nyama. Kũu nĩkuo tũngĩthiĩ. Ta ingĩbatara mũndũ ũrabatara gũgĩtuĩka bishofu, nĩ ngũrora mũndũ ũrĩa ũkũruta ndegwa ĩrĩa noru na ndĩmere nĩ maandĩko, na nĩmũĩ makoragwo marĩ ũrĩa maandĩko. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndatĩĩra andũ a Ngai maũthĩ. Ndaruta wĩra ũcio ndongoretio nĩ nda na meciria mathũku. Ndaruta wĩra ũcio ndongoretio nĩ mwĩĩro wa ũmũndũ. No Jesu Kristo nĩ atũrutĩte wega na nĩ atũthomithĩtie wega atĩ nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. Mũndũ ũgwĩtwo Petero ndarutirwo rũĩ nĩ tondũ wa thahabu na betha. Mũndũ ũgwĩtwo Johana ndarutirwo rũĩ nĩ tondũ wa thahabu na betha. Marĩ ategi a ciũngũyũ. Ariũ a Zebedi marĩ ategi a ciũngũyũ. Ũguo matietirwo, Bwana asifiwe sana, kũringana na rebu ĩrĩa yarĩ na Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ ũtugi na ũnene wa Ngai. Kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ thayũ na ũtungata wa Ngai ũnyitane wega na ũtwarane wega, andũ aya matuĩke agendi. Bwana asifiwe sana. Matuĩke agendi na makĩĩrĩrwo ciĩrĩro njega atĩ niĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Ta rorai mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya. Akĩrĩ wa level ya Jesu Kristo. No mũkũũri nĩokire na amũkora gĩthima-inĩ kĩa maĩ na akĩambĩrĩria mwĩtĩo wa atumia ona ũrĩa mwanakorwo naguo mũkĩũrio. To mũtumia ũtarecuca akĩũrio ũcio ũgatigana na kĩ? Ũgatigana nake. No nginya mũtumia wothe ecuce. Tondũ nake nĩetagĩrĩra mũndũrũme ũngĩ wa namba cigana? Ithathatũ. Agĩkĩona mũndũrũme woka gĩthima-inĩ akĩmwĩra he maĩ nyue. Nyingĩ mahoyaga maĩ. Mwĩcuco wa mũtumia nĩ kawa nĩ kawaida, no ndarĩ wa rebo ya gũkorwo makĩaranĩria na Mwathani. No nĩgetha Jesu anyitũkie ngoro ĩno atuĩke mũgendi wa gũtwarana hamwe nake rũgendo rwa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩnyihia. Ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ. Hĩ? Mũtumia agĩtaũkwo. Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire ataũkwo narua ũguo? Tondũ kĩhumo-inĩ kĩa maithe mao rĩ, arĩ wa rũciaro rwa Jakubu. Githĩ ndũraigua akĩũria Jesu, rĩu we ũkĩrĩ mũnene gũkĩra baba witũ Jakubu? Guka witũ Jakubu rĩ, akĩrĩ we mwene gĩthima gĩkĩ? Rũciaro rwa Jakubu rũtioranĩtwo na Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ruoĩ, Na mũgambo-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩĩgaya, na akĩgaĩra ciana ciake, nĩarĩtie na akeera mũndũ ũgwĩtwo Juda, nĩ harĩ we mũhonokia akoima, ũrĩa ũgetagwo Kristo. Ũguo mũtumia ũcio Mũsamaria nĩarĩ na rũga, nĩarĩ na rũgano rũu, akiuga, haiya, nĩtũiguaga Aguka witũ Jakubu to ithima tu. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Juda, werĩtwo thĩinĩ wake nĩho mũhonokia koima, ũrĩa ũgetagwo Kristo. Agĩtaũkwo narua, akĩmenya gĩkĩ nĩ kĩhumo gitũ. Akĩra andũ, ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. No nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ ũrataũkwo akamenya ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga witũ. Jesu nĩ arataũkwo akamenya ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga wa Jakubu, tondũ nĩ aroiga gĩthima gĩkĩ nĩ gĩa ithe witũ Jakubu, nĩ kĩa guka witũ Jakubu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ndũkamakio nĩ kĩhumo gĩaku, tondũ wĩ mũkũre ũtigane na mĩtũrĩre yaku ya kawaida. Kĩhumo gĩaku angĩkorwo gĩtiarongoragia Ngai, rongoria Ngai. Kĩhumo gĩaku angĩkorwo kĩarongoragia mĩhianano, Ngai witũ nĩ athũire arogi na Ngai witũ nĩ athũire ũrogi. Bwana asifiwe sana. Ngai athũire mũrogi na agathũra ũrogi. Ngai witũ ndendete mĩhianano. Angĩkorwo kĩhumo gĩaku nĩ kĩa ũrogi, na angĩkorwo kĩhumo gĩaku kĩarĩ kĩa rogi, ĩra Ngai akũhonokie. Tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩno gatũrũme gaka gathĩnjirwo mũthenya barigici, thakame ĩyo nĩ ĩgũgũthambia na nĩ ĩgũtheria. Mwathani arogocwo. Na nĩ thakame ya goro mũno nĩguo kiugo kĩratwĩra. Nĩ thakame ĩ hinya mũno. Na nĩkĩo kuona ona mũtumia ũrĩa wathire kwĩra Jesu Kristo, akĩrwo kwaria na Jesu Kristo akĩmwĩra, ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui, ũcio ndarĩ wa ũhonokio. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme agĩthambio na agĩtherio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe kũrĩa ndatũmĩtwo Isiraeli rĩ, ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Mũtumia ũcio agĩtuĩka wa kũnyitithanio na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19 tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, no nĩ thakame ya goro mũno. Ta ya gatũrũme gatarĩ na kaũgũ ona kana kĩmeni, na nĩyo thakame ya Kristo. Thakame ĩno ya Kristo ĩ goro na nĩ ĩrĩ hinya wayo. Thakame ĩno ĩtarĩirio nĩ Johana, thakame ĩno ĩtarĩirio nĩ Johana, thakame ĩno ĩtarĩirio nĩ Johana na ĩgatarĩrio wega mũno atĩ thakame ĩno, Bwana asifiwe sana, ĩtigĩrĩtwo nginya kucimu kwa ngoma, ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ ndamathia, atĩ thakame ĩno, Bwana asifiwe sana, ndaimono cimĩiguaga ikainaina. Kĩrĩa twatigĩirwo nĩ kũhũthĩra thakame ĩno tondũ nĩ thakame ya goro. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, maandĩko ma Ngai makoiga rĩrĩa igũrũ rĩothe rĩacaire, nĩ tondũ Caitani nĩ aharũrũkio mũhuro wa riũa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa-ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ aharũrũkio mũhuro wa riũa. Makiuga atĩrĩrĩ, no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, na nĩ marĩtoranagia, haha ũnyite mũno, nĩ marĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũguo nĩ tũrĩtoragia ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa thakame ya gatũrũme. Thakame ĩtarĩ kĩmeni, thakame ĩtarĩ kaũgũ, thakame ĩna hinya, thakame ya Kristo ĩtangĩringithanio na ndirahũgĩ, ĩtangĩringithanio na mbũri kana ndegwa, thakame ĩtangĩringithanio nginya na ngamĩra na nyamũ iria nene. Ĩno nĩ thakame ĩ hinya na nĩ thakame ĩtarĩ kaũgũ, nĩ thakame ĩtarĩ kawathe, nĩ thakame ĩtarĩ mehia yekĩte, yokĩte gũkũũra mũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo thakame ĩno nĩyo tũgũtoria Caitani nayo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtoragia Caitani mũhuro wa riũa ta thakame ya gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ gĩtoragia ndamathia. Ariũ na arĩ ithe witũ, arĩa othe tũranyitanĩra tũrĩ mwena wa online na arĩa othe tũranyitanĩra tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩratorania thĩ nĩ thakame ya gatũrũme. Thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti. Thĩna nĩ wonekete thĩ. Matũũra marĩa matũũgĩru, na nĩ ndamwĩrire, Ngai nĩ ekuonania hinya na ũhoti wake. Kũrĩa guothe Afilisti marĩ, Ngai nĩ ekũng'aũrania. Na ekũng'aũrania mwĩroreire. Ngai nĩ ekũnina matũũra marĩa matũũgĩru, kũrĩa magongona ma ũhoi wa mĩhianano mahandĩtwo. Ngai nĩ ekũng'aũrania. Nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme ũraruta wĩra mahinda marĩa tũrĩ. Kũrĩa guothe mĩhianano ĩhithĩtwo, ona gũkũ twakorwo nĩ tũhithĩte mĩhianano, Ngai ndekũigua thĩna kũrekereria mwaki. Ngai ndekũigua thĩna kũrekereria mũthiro. Ngai ndekũigua thĩna kũhũthĩra thakame ĩno ya mũriũ gũka gũtharia mwako wothe wa ndamathia. Ũguo tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, na thakame ĩno nĩ ĩgũthambia na nĩ ĩgũtheria mũndũ wothe wĩharĩirie gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Kristo. Kwĩ ndĩ ndamwĩrire gũkũ bũrũri ũyũ wa Afrika, matũũra maya ma gĩtarũ kĩa Afrika na matũũra marĩa mabũrũri marĩa matũgĩru mũno, Ngai witũ nĩ ekũrũgamia mahinya mothe marĩa monekaga tarĩ mo me fashion, marĩa monekaga tarĩ mo marĩ ũhoti, matũũra marĩa mairigĩre. Ngĩmera matũũra, ngĩmwĩra matũũra marĩa Akalidei marĩ na kũrĩa Afilisti marĩ, Ngai nĩ ekũrekereria mũthiro na gũtirĩ ũndũ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte. Mũkuona makĩninwo mwĩroreire, mũkuona makĩharaganio mwĩroreire. Mwathani arogocwo. He mũndũ ũranjokeirie clip ĩyo na aratũma, agĩtũma matũũra ma Amerika ũrĩa kũmwe kũhana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ hinya ũrĩa ũtũhete wa thakame ya gatũrũme nĩ ũkũgitĩra harĩa ndĩ, nĩ ũkũgitĩra arĩa marĩ moko-inĩ makwa, nĩ ekũgitĩra arĩa marĩ iburi-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai agocithie kanitha. Kanitha nĩ ũconorithĩtio kahinda karaihu, kanitha nĩ ũconorithĩtio ihinda inene, no nĩ ihinda rĩa Ngai atĩithie kanitha. Ndamathia ikĩendaga na itekwenda. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ egocithie nao. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki atĩ tondũ nĩ maroragana, ti ihinda rĩa gwĩtigĩra anene tondũ nĩ maraiyana. Tigai kũmaka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai agitĩre kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ ihinda rĩa Ngai agitĩre na amenyerere maguta make ta kĩũma kĩa ritho, tondũ Ngai witũ ndeyugithagia na ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Reke thome raini ya 20 na 21 twambe tũkinyie hau. Nake nĩwe wathĩrĩirio o mbere thĩ ĩno ĩtanombwo, atĩ nĩwe ũgeka ũguo, na nĩaguũranĩirio o ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya nĩ ũndũ wanyu. Jesu Kristo aguũranĩirio nĩ ũndũ wa ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya nĩ ũndũ nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wakwa. Mũrũ wa Ngai nĩ aguũranĩirio. Tarekei ndĩmwĩre, gũtirĩ hĩndĩ Jesu Kristo atekuonekana na atekũinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, athamaki mende na matiende. Gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki wa athamaki atekũinamĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩothe kiuge nĩ twetĩkia wĩ Ngai, tondũ ũtonga witũ wothe nĩ waũhurunja na ndagĩka ĩmwe, ũnene witũ wothe nĩ watũnyihia na ndagĩka ĩmwe. Nĩ mekũmenyithio na hinya ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa Ngai endete na ũrĩa atũmire oke mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa wendo ũrĩa endete mũndũ ũrĩa ombire na moko make naguo. Wendo ũrĩa Ngai atũmbire naguo na wĩra ũyũ wa moko make, tondũ ũmbi wa mũndũ nĩ wĩra wa moko ma Ngai, Ngai nĩ aroka kũũgitĩra na kũũgacĩrithia kũrĩ arĩa maramũcaria mũthenya na ũtukũ, na ũndũ ũcio nĩ ũkuonekana na no ũkũhinga. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtigathiĩ matũũra-inĩ ma Kalidei, mũtigathiĩ nyũmba-inĩ cia ago na aragũri, mũtigathiĩ nyũmba-inĩ cia Afilisti. Ikara hau ũrĩ hakuo na he hahunyũku, weterere wĩkĩrĩrwo rũũri rwa thakame ho na ũhonokerio ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake nĩwe wathĩrĩirio o mbere thĩ ĩno ĩtanombwo, atĩ nĩwe ũgeka ũguo, na nĩaguũranĩirio o ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya nĩ ũndũ wanyu. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩgetha ndĩkie, O inyuĩ mũtuĩkĩte a gwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmũhe riri, nĩgetha mũtũũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Rekei ithuĩ tũikare twĩtĩkĩtie Ngai na tũikare twĩtĩkĩtie thakame ya mũriũ nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia mũhuro wa riũa. Thakame ya mũriũ nĩyo ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatũkinyia haha ĩtũkinyĩtie. Na rĩu Ngai arandiru na ũhoi wa mĩhianano, na nĩ ekũndiru na ũhoi wa mĩhianano nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ekũndiru na andũ arĩa nginya matetĩkĩtie bũrũri-inĩ wa Kenya, ona thĩ ĩno ĩ yothe. Ndũgathiĩ manyũmba-inĩ marĩa matũgĩru ũgĩciria nĩkuo Ngai arĩ. Ikara harĩa ũrĩ, weterere Ngai ho, ũkuonera Ngai hau, ũkwambararĩrio nĩ Ngai hau, ũkũgitĩrwo nĩ Ngai wĩ hau, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Isiraeli ihinda rĩa mũthiro rĩarekererio, rĩrĩa merirwo mekĩre thakame mĩrango-inĩ, matiathamire nyũmba ciao magĩthiĩ nyũmba cia andũ arĩa makĩrĩ na hinya, kũndũ kũrĩa kũrĩ andũ arĩa atũgĩru, maikarire o kwao mĩ, na ũhonokio ũgĩka atĩa? Ũkĩonekana. Kei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao kanitha-inĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa aya wamũrĩte marũgame mwanya-inĩ, nayo ũtheretie moko mao nĩgetha matirĩrĩre na manyitĩrĩre kĩgongona gĩaku, na manyitĩrĩre wĩra ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmahithĩte na nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe makoragwo magĩthikĩrĩria, ona arĩa othe makoragwo manyitĩrĩire rĩndiũ ĩno ya Jambo Radio na mĩtambo ĩno. Ngai Jehova, matuge no mũtugi wa matu-inĩ, no tũrĩa ũmaririkanĩte no mahotanĩire. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha mĩtambo ya Theophilus TV thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa othe tũrĩ kuo na arĩa tũkoragwo kuo twĩ moko-inĩ maku, na twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ndũkae gũtũtiga ihinda rĩrĩ rĩa ithirĩro. Nĩ twĩtĩkĩtie thakame ya mũrũguo nĩwe ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra wa moko manyu, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arorathima biacara cianyu, arorathima wĩra wa moko manyu. Ngai arorathima mĩnoga yanyu, thigino yanyu aromĩrathima. Wega na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, ona kũrĩ ciana nyinyi. Aya matahĩtwo nĩ maũndũ ma ndamathia. Garũra meciria ma ciana citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Garũra meciria ma ciana citũ mwene ũhoti. We mwene thayũ, we thakame yaku ĩthambagia na ĩgatheria. Reke ĩthambie na ĩtherie rũciaro rwitũ rũrĩa ũtũhete rwĩ ngerenwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ, ndaria kũhona. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ ndamohora. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra na mĩrimũ ya ihumo ciao nĩ ndamohora. Ndohora arĩa othe marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ. Ndohora arĩa othe makomete marĩ mĩciĩ-inĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Ngai. Ndarekereria hinya wa kũmohora mĩnyororo yothe mohete ya mĩrimũ, mĩhĩndo yothe mohete ya gĩkuũ. Aya matiĩthira me guoko-inĩ gwaku. Arĩa othe marathikĩrĩria me kũrĩa marĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndaria ũtorania waku Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Arĩa me mĩtambo-inĩ thugai thutha wakwa mũndũ ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre wake kũrĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndoimbũra mawĩhia na mawaganu makwa, Ngai honokia na ũndoranĩrie na ũhotanĩre. Nĩ ndoimbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani, na ndigũconoka kũmumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndetĩkia Ngai nĩ wangũra na wahonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya wahonokia, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Wĩrĩithĩrie ngoro ici, wĩrĩithĩrie meciria maya, naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũgũkinyia ũhoro wa rũgendo rwa wendo hau. Na Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ wa Mwathani, na amũtuge na amwĩke maũndũ mega. Bwana wa Njohi, mũgambo wĩ mwena waku, nĩ ndacokia microphone mwena waku, nĩgetha ũgĩtũtwarithie hau hangĩ ũrĩa ũkwenda, na ũkĩingĩrie andũ magathĩti-inĩ. Ngai akũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku na ũmenyo. God bless you. Ngeithĩrie andũ acio othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika, arĩa othe matũnyitagĩrĩra, na ũmere Ngai nĩ amendete na nĩ amahotanĩire. Thank you Bwana wa Njohi. God bless you. Asante sana, thank you, thank you very much. Asante sana Archbishop John Githiri. Nĩ wega nĩ gũtwarithia wega ũguo, gũtũthomithia na gũtũbundithia. Gũkwanjĩria Rev tũkauga nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na ndungata nĩ Ngai na makĩria mũno wendete gũtungatĩra andũ a Ngai. Ngai witũ kũmwĩrĩire all the very best, gũthiĩ na mbere na kũmathia ũthiũ wa Ngai, tũkũmũhoera magĩthiĩ na mbere na gũkũigana, gũthiĩ na mbere na gũkĩhoya, na tũranyitanĩra hamwe na ithuĩ na inyuĩ thĩinĩ wa mahoya macio. All together we are together in peace. Asante, asante sana Hawa Bishop, tũgatĩĩka mũno na tũgacokia ngatho mũno makĩria. Ndiũĩ kana hihi Amen. Reke makangeithia mũthenya wa Wednesday tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ngeithi ciao nĩ ndĩciamũkĩrĩte na wendo wa Mwathani. Kĩrĩa ngũmũhe no kĩrathimo kĩa Ngai, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Namba cia thimũ ciakwa ũngĩcienda mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube ciĩ hau, nĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64, na Ngai witũ amũrathime. Oho ũngĩenda gũkĩnyona na gũthikĩrĩria ũrutani ũrĩa ngoretwo naguo, nĩ thĩinĩ wa YouTube, Bishop John Gĩthirĩ, na waingĩra kũu nĩ ũkũngora na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũrĩa wothe tũhetwo nĩ Mwathani. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo mwana wa njohi kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndigarũraga rũthiomi rwa kĩrathimo, nĩ ndari ithathatũ, kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 24. Jehova Ngai aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiĩ wake ũmwarĩre, na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake, na atũme mũgĩage na thayũ. Mũgĩe na hinya wa Ngai, arĩa othe twanyitanĩra nao kĩgongona-inĩ, na arĩa othe twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ, na mũgĩe na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na thayũ wa Ngai ũtwaranage hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Riri wa Ngai ũtwaranage hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Wega na ũtugi wa Ngai ũikarage igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe na mĩkoci yothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na mĩtino yothe ya ikuũ cia mwaki, ndamũhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Jehova aromũrathima, Jehova aromũmenyagĩrĩra, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake, na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Andũ acio bwana wa njohi mageithie, ũmere nĩ mageithio nĩ atumia ngatha a kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na ũmere nĩ mamendete nĩ tondũ wa Mwathani na Ngai amũrathime. Na acio mekwendaga kũngeithia no mahũrĩre thimũ baadaye nĩgetha tũrekererie atumia aya nao mathiĩ na mbere na mahoya, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. God bless you. Bye bye bwana wa njohi, na ũngeithĩrie andũ acio othe nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you.